Asante sana. Huyu Yesu ameniona. Bella Kobo featuring Zoravo. Yes, huyu Yesu katika mateso yangu. Huyu Yesu katika kulia kwangu. Ameniona. Ameniona katika usumbufu wangu. Huyu Yesu ameniona. Na sasa ndio huyu ananiambia njoo mwanangu. Njoo kwangu. Yes. Nikupe pumziko. Yes. Takiri odogi. Asa. Etiguo. Etikaga kauka hwaini. Kega muno. Warikia mihango yaku ya o muthenya. Na mitange kwa watinda na muthenya. Na mitanda uko. Mugima. Mitandi uko yaku ya muthenya wa wothe. Ukarigo mathina maria na mukahe mundu uwe mathina maria uragerera. Ni ucio. Eho. Yesu anakuona. Tagwa Yesu Kristo. Yes, JC mwenyewe. No arakuona. Ona kono gukire andu makiraga makoria. Ndeto cio mutweane ndeto cia muthemba uriku mukiugaga ati kwi Ngai wi matu-ini wonaga uria wothe tureka na akiona uria wothe tureka na maria mothe turagerera agacoka agakwira ati no akwendete. Yes. Na ni acokete agetha handu ukahira na stilo no akwendete. Ni aikuigeire kindu gia gwicagurira. Akuigeire options cia gwicagurira. Ukithikagiriria andu amwe ri ni ugutiga no horo ucio. Ungikia kindu gitao conviction. Yes. Na kuroraga maundu in another dimension. Tondu ringi na ringi ni turoraga maundu muno na umundu witu nginya ugakorwo ati ni ugite na barriers nyingi. You will never even realize when God is in control. Yes. When God is working. Kazi ya Mungu na miujiza ya Mungu huyoni. Ni undu wa kuona maundu mothe naki na umundu. Yes. Wana ni hari mutugo ucio ukoragwo naguo. Yes. Na ukiroraga ati hingo ciothe to teithio waku ma kuri andu kana we ni kwirutaniria gwaku. Ngai ahuthagira andu no kirutanagiria. Ngai ahuthagira ki andu. Ngai ahuthagira andu. Mungu anatumia ngatu watu. Yes. Akuria ni hinya muno ati ukwendaga gia kuria wathie watonya nyumba yaku wahoya. Wahoya ugukira ukona thani e metha-ini. Ona ni ukiroria maitho iguru ukona rurigi rwina thani kana parachute ukite urorete iguru. Yes. Utie kindu ta kiu. Mungu anatumia tu watu nigetha ihare kurike atia rihinge riu andu aingi ni magire kindu gitagwo overalliance magatiga riu kuonaga Ngai thiine wake wa mahoya macio mao makambiriria kuonaga andu. Na ringi ndagwiria ngikwira atirira there is a difference between Ngai akuheaga kiria overtire. No anyita. Yes. There is that difference gatagati ga kiria we overtire na kiria we urenda kiria urenda. Tondu kaingi na kaingi kiria Ngai akoragwo twethe kiria tubataire kiria turenda nikio kiria ka confusion na tukambiria kuona tatari kuo. Tau mwari to we ha no wona kirite no ko nenda kabisa. Ya guthie nja wa bururi. Athie nja wa bururi no akaruta wira na ku. Kirithetia ona kirithetia wega no ko netha na ni aretha. Na ni ihuretie maita meri akigwaga. Na ya mugia ite ma green card. No gaiti arire mwete kiria abataire. Guikaraga hau agathikiriria thuri eri. Akoega ukira miaka yake akorwe mbere na no one akiona ta gutari Ngai Ngai tamurathimite tondu araigua aria no marathie ki nja wa bururi no marathie nja wa bururi na akaigua afisa ciao no cireka atia no irahurwo mihuri because there is that difference ya kiria we overtire kana kiria we urenda na kiria overtire. Ngai ni arakwa irio ciaku cia o muthenya tiguo. Yes. Micii miingire wiguaga ati gukinegenwo ati akarora tutiraria wega matikoragwo magite gia kuria ni mbia cia etagwa cia nyamu iria cia pizza mbeca cia pizza cia gari anukwe magiwa guko na Ngai aga ni tathamire tutimenya guko ni naku ni ariganeirwo ni ithuĩ. Ngai ni ariganeirwo ni ithuĩ no kai gia kuria matiagite icio ni ironeka ndeire nguo cia kwihumba menacio no tondu ni uronire thuti na mundu na nduri na mbia njiganu nda ni uramienda wanyita ni uramienda
undu ucio gakugia ngoro muno makiria na maundu macio no matumaga tugathi to an extent ya kweheria Ngai tondu riu ona ni ukuia ni ukuhenania ni ukwe indo cia muingi tondu wa kiria urenda no ti ari Ngai ni akweta kiria ovataire riu ucio wi kuria iguru amekuona ndiye huyo. Lakini wewe wasema hujaonwa. Hakuna mtu anajua zile shida unapitia. Hujaonwa. Kwa sababu kuna wengine washanunua magari na wameajiriwa juzi. Wewe hauna. Yes. Ya. No kwa yagu iko karita. Mundu saitani endagwo muguthe nawe eka ati ehera. Ogarita. Oro ega Ngai karora kona ega tigira ni aguikia ki jera. Ni aguikia jera. Akameke sure mundu cia rikia kwehera niguo. Igoka. Kogo ihinda riu nino riagirire tondu kwaga gukatana ni yakweheranirie na thina ungituraga naguo. Ungitura naguo. No ri ni ukaraga twina problem icio. Tondu angiri urenda ati ni urenda matakaya. No ti ari Ngai ndara kwefea. Yes. Ya o muthenya. Yo ndiagaga. Sasa. Ndiagaga. Na unaanza kumkashifu Mungu. Kwa sababu pengine kuna rafiki yako pale ambaye ashapata. Yes. Ni thitiguo. Ena yo riu. Ukonaga ukariga gukari ki ekite we uteki ni makinya mariku ekite kana mahoya mariku ahoete. Na you are the same page. Yes. Na no ko ringi na ni we ni rakona ta ibere kidogo. No kariga goka ciaku cia ngari taiganaga. Kwani azitoshi. Yes. Na yeye ashapata. Riu maundu macio nona kiria in fact kiria twendaga. Kiu niko gitwaririire na gatonyereria andu aingi muno. Thiini wa mehia. Ni ngurania need na want. Yes. Kiu nikio. Tondu need kundu kuingi ni urakora need ni irakinyanira. Icho ni ikinyanagira. Ni irakinyanira. Thina ni want. Want re. Na ni hotoriri. Twetari ko ni tawe ni ukenda gutwarithia mataka ya nene. Teno etakurehaga guku. Ti ari Ngai ria kuhete you need. Yes. Ni rakurehe kundu mutaka yo kundehe guku. Ni urakurehe guku to cio ni kuhoire mwathani. Na Ngai nake ngona wega akuhe na agikuhe. Riu guku ni uratondu ni urakiona ire iragitwarithio ni acega wa kanjiri ukaguruka. Yes. Kapiri iko ciothe kuonaga Ngai ndadirikana kariganirwo ni. Ukoya fertilizer ya thirikari ukamikira mihuko-ini ukamihe maritwa maku kendia na 10,000. Wikagira bibi cia boriko. Wikagira bibi cia boriko mwera mithika. Danyitwo. Ero gwara. Yes. Tona ho contentment. Yes. Toigire niki is great gain. Yes. Contentment is great gain. No ndukana thake na contentment. Ni tiraithi. Tiraithi muthuri. Ukiona andu uria magirire guku. Ira ngari no ni Ngai ukwete tu. Ako jana ko maingire. Ugo ni ciana cia tumia. Igwe iria matonyo. Yes. Ukiroga igai. Anyita. Content. Yo no want. Kamekere want yako. Yo kamekere gakoro I need. You want. Kamekere kaitoka need ya kayaete. Atu ka need. According to you now is a need. No negane muno. Onagane muno. Tondu mahinda maya no maundu maria maingi maratunegenia. Ti ati ni maundu tutari namo. Aca maingi mamo tukoragwo namo. Na magatuma nginyona ringi na ringi tuone nginya Ngai tatari gitiine. Na tukambiriria gute kindu gitagwo faith. Yes. Witikio witu. Ukambiriria kwehera. Na can I tell you something? In Christianity, the moment you lose your faith, you lose your salvation. Yes. Hatikoragwo ndungi. In Christianity, ndari ohoro wa andu ametekenda. Nasa. Ndari ohoro wa andu aria meteketie ameniona. Huyu ameniona. Huyu Yesu ameniona. The moment you lose your faith, you lose your salvation. Yes. Todo wate kindu gitagwo imani yako, witikio waku. Tiari ni wakana uhoro wa gukua kwa Jesu Kristo mutharabaini. Na wirutiri wake na thakame yo yaitikire na kuriuka gwake na kiria tureheire uhonokio.
yote imepoteza. Yes. So leo ni hakinyaga handu tugatinde kuona maundu na nikio kiona gatari uko tari kwina airetu atongu muno mena miaka 25 ta Muthoni. Very rich. Yes. Yes. Very rich. Atongu pio. Anyita. Mena miaka imwe ta Muthoni. Wala ito. No riu matioke ngai da maigite hau we uikaraga. We na great gain. Wisdom. The contented. Wisdom. Toro acio now ngai no thingu matire. Yes. Whatever they have is what we can call other materials. Yes. But when it comes now to spirituality, matire how? Yeah. Ogo di mano le como Muthoni. Come on there. Oya kanitho koragwo haha. Wita kwa kanitho. Oya Serena. Freemason. No igera ko uti kondo tangitonya riu. Wetukiri ona kwe kanitha ingi irathoma na ku Kilimani. Kage indo. Muthoni kana kuigana no thiku. Kage indo. The content no thiku na wisdom. Ona kwena kanitha igithomagwo na riu na kwe magongona makirutagwo. Kon kirutitaga gaitu kakagea kana ihenya. Gaicoka gakiigua kana gatirameka kuria kari. Kuria karathie tikararwarire homa karaku. Hinde ogoro erarirwo ni high priest. Na okage indo. Oga koroka mwetu. La matupe makereo mwiri. Oga koroka mwe. Kabali. Oga okegira tunyamu. Tabi ucio ndungigathie kurwo ni eo. Rucio ndiko. Maragwa. Maragwa gutire heho. Gutire na heho. Maragwa gutikire na heho. Rori na guku ni gatura. Gakureta go gatu. Ono wirigita na gatura ithu ndokiro kwa kwina heho. Ithu ndogukiona. Riu korwo raini yaku. Na mundu oragiria uko ni raini no wonaga raini icio. Oragiria ona kwina mundu uko ndironire kwa na riukitie ciana igiri. Ciona no muone ne ukuhe raini. Agenda mundu ucio wa materu. Oya mundu reka nguo ndune. Orekagira nguo ndune. Kenya andu mathie marwarite kidogo thirikari ihorerete uguo. Tita gwi thirikari. Ayona ndio ukite igiri. Ndio ukiona. Leo contentment is great gain. Yes. Na Ngai ni atongagia andu ake. Kana kiria twiciria ati kwa Ngai gutiri utonga. Ngai ni atongagia andu ake. No riu ni kuri sentiment ingiciira gwa Kenya ndungitonga utaiite. Kenya ndungitonga ngotekite atia. Kenya ndungitonga utendetie ndawa. Kenya ndungitonga utekite maganu maria mekagwo. No twina andu aingi muno Ngai we mwene ahete indo. Tondu niwe mwene indo cio. Ciothe nginya icio ciagwo. Nginya icio igua ati ni ciaiywo ri. Iko cirio ciake. Riu ndikiura tugwika nigetha especially andu ta Muthoni magie no horo cio wa kuiganira. Na guthiaga at your pace yaku. Ithuĩ tuikarite haha Muthoni mwena uyu ni tuonete andu magitonga mena miaka 70. Na ni tuonete magithina mena 70. Na no tuonete magitonga mena 25. Na tukona magithina mena 32. Ona ni tuonete angi maubite njera na magacoka mauma njera magakua. O ithu ayorona haha. Na Ngai ndare ni rirakiga ati ni kurekwo uru. Aza. O muthenya Jumatatu nginya Gatano. Homo Mansai Mo Nakata.
muthenya wa Saturday sometimes back. Long time ago. Yes. Yeah. And atoikara guku kundu gwitagwo Masima. Zimmerman. Yes. Masima man. Yes. Aririkana. Ria gutari na Ziman. Yes. Tukano menye ni kwagire Ziman. Muri more waringira haria hawa mare wari gogu. Itora riu ria nene hirei. Riri choka kumira guku mwena wa Githurai. Ugeretera mwena wa Githurai nona ukwendagio ite. Nona thutha wako na hari na I think there was a place there. We used to frequent there. And itora riu ria nene hire pio. Riri wahituka kuria Nduma-ini. Yes, ko gwetagwo Nduma-ini kou ri. Kou. Riu ngwiciria ni kwagiakirwo manyumba riu. Ni kuriororia kou. Kou atari kuria andu manoragirwo ni kuririkana. Onoraganirwo kou. Yes, uingirire base riu nigetha ukiumire mwena wa Thika Super Highway. Muthuri waigaga ni gwake na koria ni kacigana kigenda menyaga tondu Kenyatta amwirire ikihiga. Ciroria wanagia area yo ri mwake njuria ni kacigana na Kenyatta njirire njikie ihiga. Ati uike ihiga ria kinyira muthuri ndiamenyire no ni guothe ni gwakwa ndarutirie nditi ngukathiete nario nginya kuria mangite kwa njeci akiri gwakwa. Ati anyita ihiga oguo ri andu ha guikia riu atangerire na kihana tare guikia agithira nario agithia kiriiga nginya kuria kwa njeci kuria mangite njeci leo itura riria nagia mbara ndwara moragirwo kou ne eri atari ingi. Yes, atari ingi rega twakikara kou twakimenya maica mari matiari maritu makoragwo riu asa mari mahuthu maica mari mahuthu muno. Iguririkana one of our many friends. Yes, akijira one of the fine days tuthie Thika. Thika. Yes, nake ari na murata wa mwitite riu andi akenda mundu gwika atia ukumutwara tondu njira ya mundu mwethiagirwo ki gutuka na tondu Ngai ndakimurathimite ari na mataka yari na githe toga thimwe ukihurira matuko-ini macio ni ukurigana ni ndari na thimwe ya flap gakaiguragwo nigetha warie gakaiguragwo nigetha warie na nduge twagitigirite muno no nginya mundu ina thimwe ya flap ari na vibrate ya vibration nyamu ya ruru magego kiria mwaneo ya vibration na polyphonic ringtone yes ndirikana ore etagwo ahinguragwo etagwo Sony Ericsson gathimu kanini uguo riu akahinguragwo uguo riu wakionwo gikiaria ri kai andu aya angi othe na githe tigukuria munene ukwenda atia tondu ire twari nacio riu cia crane we kwanja wari nene yagucagia nda na thiini nigetha ihurwo mbica etagwo Sagemu etagwo teja yagucitie nda na thiini kana etagwo tayakagia wahuragire gakia ta mutune tari thakame ya Jesu uguririkana life used to be nice. Yes, waisa mathia maritu muno na ni ciahuraga thimu we thimu etagwo Sagemu na eri Sagemu ni yokina vibration iri yari iguru muno ati wina thimu ina vibration iyo mbekirite kiria umbekirite etagwata irire na ringtone yo gwekira rwimbo rwa Timona Grunet yariragira kanitha-ini mutungatĩria akamba gutiga kuhunjia kore kuhunjagia bathe nguete mugate na ndibei akamba kuiga thi akaumega akabati akamba kuiga thi mbere ya kumega Sagemu wi hau igoririo ari kuhurwo ya hurwo andu acio ni matutesa thondekia thimu hindi iyo atwikire maico kama kange getagwo kae muthate ciemene muthate gakanaga rendi kahanaga irigu getigo kau gako kagucetie nda na thiini
Awa usetia na theirie kau. Kale na tuliro. Emurata wakwa ari negero nginya ngiaguciria munyuge iguru. Yahurwo agucagia munyuge iguru. Nigetho na no nginya ugionire thiuruka ogwo ta ndo agukuma ari aubi. Mbageza cigirwe kuoera ku. Akwira atiriri. Riu no akiririkana riu hindi yo. Yes. It happened that tukiumira ogwo Zimamani we met two ladies. Yes. Na the ladies by the way like tumete two women. Fortunately umwe ne oikaina ni ucio twari nake na riu makiri no ngi uria mundu akiruga maukuria wangania ciathi mwarora nako akimwira ni ona rugamite ande na kuya ngari nyumire haria rwesa boy renda guthie Thika no akiwa riu ni Thika. Yes, na inyu murathie Thika. Ithu turathie Thika bas aikimwira ona kiingire ingirai ngari Leure rwaigua mero maingire ucio mwandu we turamenya na ni ona ndiamuyo ucio ni mwandu uramenya ni aramumenya ni ogua tuthie ukiambiria gugithie tugithia ngogwo ni oni ndacongire ngimenya atiriri ona mutumia uyu ungi matioaine no rendo bacemanagia stage makambiriria gwika atia kwaria na onake ngwiciria ngagithia gothikeyo kana hindi kugiagiire mihango no ni kuoneka ngari mari stage Reidu acio gijoki Thika haya Ule twakinya Thika ri aya magikiuga ithuĩ kana woya mwakiuga nie na nie kuingiraga haha guku ri akoragwo wira etagwo atia guku gwakirwo kiria guku munyiri kana munyiri ukoragwo ku U-shop ona U-shop ĩyo na hau akiuga ni hwareka atia arathie na ithuĩ tũgĩkĩmwĩra ithuĩ tũgũthia na pilot twathie kuona mundu ni sawa haya gani sawa tikiri na thina ithuĩ tũgĩgĩthie pilot twagithie kwa muthuri twagithire kou and he was a very bad man. He had slaughtered a bird. Yes. So that for you a bad. He slaughtered for us a bird. And there are two men who are one man he had invited a man. He had invited and they slaughtered a bird. He slaughtered a bird. You know, man who can slaughter a bird can comfortably slaughter a rabbit for you. Ora ndo agethe tufaru athie ndu obusere no koda ugiguithia mburi na kuguithia mburi agithie na ukabucere ke atia auge arutirwo tufaru tigana ona ona kondi twa mwena omwe na tutiangire goro hindi iyo atuthinjire nyoni no tutiangire kumiria tondu ona nyoni akiriona ari ona nyoni ona tugicoka ne gucoka tuohere nyoni tuohetwo maguru yes twike atia tuke tunywe ki tunywe thubu o mundu nyoni yake kogo ga kienyeji raija cio tukuri teta jigana inya raija cio tuko muri othika twetheka pilot oyo akiamukira kindu gitagwo simo yes kigwero aga aga ciathire ciikurukira wikuko agake indo cia muthemba riu tocio gikigua akira ucio atiriri ne kuma turaimai we kirugame ki hau wanyita yes tukirugama magwisia makirugama nithio mugikura ithio tugikura tondu twakurie kindu ta thainya na nuthu uguo cio tuko tondu ni ndera muthuri ucio emenyerere muno ni ndaingira Thika ndie ndahota kuma mahinda macio mari horia ndihota kuma Thika ndaumaga Thika ngona ndorete Murang'a natirie wika kana ukagera wrong side ukariga gwatiriri ugerete wrong side no wendo ramenya ukariga kandu manyuire atia ingai awe we wrong side tondu wakuhitia gatani kare uketiria tani tika ngai andu manyuire atia ingai ola ndire modala metie tene
Matuko macio. Kaikandu majuiria atia guku. Riu maragera wrong side magithieko. Egu arathi ukiuragia. Ugacoka ukora kuthira ukagarurukira kuria murima Del Monte. No wona ne ngari igere ngari ithatu ri. Inya ri. Unaanza kujisuku. Yes. Anagaria kaitithiite wega. Wakiamba kuma mwena wake. Wakando wa bara nigetha ugike atia ukiamba umenya ni naku indo no anga gwakire na barabara ici nyingi wamenya ni naku riu ningi ukagaruruka and it used to be like that. Yes. So it happened that mathaini ma kindu tha icio akinjira ni tukiumagare tukiumagara kiona thia rugama hau uguo o atumia aria tha inya cio tungu Mario eri na ngenge bangerigwo ngigwa maiga atiriri ati ithio tukumwetereirio guku tugire ithio tutingithie tumweterere oku guku maiga mutweterere ne hagiri ciakwa ni ndire yariria riu tutiraria norerire maiga mutweterere kahe undu hihi wihonia itaramenya iguikorwo na andu amekumbiritie bara tubangu kamwana kanini hindi yo no gakibangu ukioyana riu ningene hururu gucoka ithi ndukiui kanopi ithi ndwakimenya aikoragwo stage na iciukiro andu amaime mainuke makingira ni ana ithue na gutio ndu uri uraigua tanje boaritio kana ona o maritie atumia sauti undu maritie tugithie ithue one maingira mbere ithue tugithie tugikara handu o uri andu maikaraga metha-ini thi tukametha kau kari na andu eri twakorire ngiona mutumia ucio mwe akionaniriria ndirarikana ndikandi gwamuri wakoragwo ku no ti gwamuri wari ku hari muthuri uria wari muiru one ucio gwisi andu wonagiririo kwirwo hau metha yo riu turireho ite ingi igiri Wamojaini baera wote matukunde nimo matwarire thika na to amachokia matigetia guikurukia thabari mara guikurukia thabari kwa muyaga ndie kana wa murwathi wokire akana wa murwathi ni wokire okay akaciathira cia ikorokire akake tukambia kwaria hau akaciathira cia ikorokire muthia nginya ukaka kuonia hara tuthakagira puru ngeikorokio haria biracho tukiaruruka hau biracho riu kae uguo niguo ndakihonokirio guikorokio thabari no ndarigirwo atiriri oro mutu ndia na ota understand ni maundu tangihota kuria mundu how you can be taken from here all the way to Thika then thainya cio tuku ati ugage ni ndarikia ni mumire tikande mumire thainya cio tuku ni ndarikia na mundu ucio mutiuma kiriko ona ni mugutwarana na andu aya ri haria twi ngari-ini ri atumia eri ndaiguire tari atumia mataramenya na wega arabu riu ningi thainya cio tuku na twi na nguku ni mwairwo nguku kuria agathubu twira nguku igiri ciari buti na no hingo mundu ni akinya handu kauga kirabu-ini kou ithinjwo muthondekerwo murihio kokiji murihio kamachani no anga wama bila chomo ngiambirire murege nduri kindu ngiarire aririkana wama aria thutha aria kiria aria mams aria kienda aria bila chori there was another one na hau uguo thiini watu na hau uguo na hau rikaita gwaka wama ngando something like that na hau no anga hau no gateko andu ingi bila chori agegereirwo nguko hau ri no kuria kathagu ethire omurire ira ngwira kioro kiu kiari kia irima
Atumia acio nĩ wandigithirie mũno. How? All the way. Yes. Kinya Thika. Na mũcoke ningĩ mweterere. Tũcokanie nao. Na nĩ marenda ningĩ matukunde. That one I could not accept. Yes. Yeah, you refuse to buy. Oh, I refuse to buy. Yes. Amundu athinia kuonorire. I would rather you say amen. We mostije. Kamono ka mostije kasije mono. Karuta kawira maredio-ini. Arocio no ko maikari andu the manyuage cai haria kiri how you shop area nginya tha inya cio tuku ciike atia sikinye nigetha mori ni mamenya mutingiuma mbere ya tha icio ni na no amenya no korwo muthuri ucio murata wakwa na Ngai amuteithie tondu akiri oho no korwo enda ko ni fix. Yes we no ngiacokire kurugamirira nikia agutagaga along ona no ko enda kuheana biu erite atumia acio heka mwana ndinako gatari karamenya maica guku Nairobi inge munengera kana ritwene na mukeredi na ka radio ka mundu ka ka radio wa mundu karibu ka Kenera gene cia Man Simon Kata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka. Asante sana. Shane Wangoi Wadiranga. Oh yes. Yes. Omaha na mohoro. Yes. Mothe ke gucokio haria. Twana thoma. Tondu ninyenda gukuririkania uhoro wa kindu gitagwo The End Times. No The End Times. Matuko make marigiririo. Na eka undu Paulo andikire kanitha wa Athesalonike. Kaundu kagenagia muno na ni ukoi na ndindage guthomera na ngucokagirira nigetha riri ugaikara wi gutu ni undu wa ketuthomera ni undu wa muthoni. No wega riri ona nyambe guthomera itanathie 13 itanathie 14 kana ugu kuharuka nginya 16 tondu horo ria ndagikwirire horo wa karumbeta gakihura gwako guikaire ri no wega nyambe nguthomere uria Paulo eraga andu acio akanitha wa Athesalonike ungithoma inyari maundu tuingi muno aritie atano kohoro wa matuko ma kurigiriria ona ti matuko ma kurigiriria ni Jesu gucoka kana guka kwa Mwathani atana kinya hau handu erire andu acio atiriri na kaundu kau ni kangenagia muno no ndirakurorera gakoreirie na ki-family augaga atiriri gaga ki-family kaugaga atiriri ati ninge mundu murume o wothe no muhaka unyite kiugo kiu no muhaka amenye uria aguo ni guikarania na mutumia wake koguo ni mundurume ufataire kumenya na ti optional ufataire kumenya uria aguo ni guikarania na ki na mutumia wake agacoka akongera na njira ya uthingu na gitio which is very easy. In fact tigane andu marituhagia horo wa guikarania na mutumia wa mundu makaurituhia atumia matire kindu kingi mendaga tiga kwendwo na gwitigirwo indo icio ciere warikania indo icio ciere wahota gucieka atiri omwende no mwitigire maisha inakuwa aisi sana kwa yedi ithe no kuona riu reke tuthomere muthoni tondu andi njui kana ari haigua reke tumuthomere horo wa guka kwa Mwathani no ria Mwathani aigire we ndaguthomeire hindi imwe tene riu reke turirikanie muthoni Paulo akiariria Athesalonike amerire atiriri ari na ariu a ithe witu ni tukwenda mumenye uhoro wa ma wa andu aria makuite uhoro wa ma waki wa andu aria makuite who are dead niguo mutigaikare muri na kieha ta andu aria matari na kirigiriro ndetiguo ta andu aria matari na kirigiriro people have no hope amu nitwetikitie ati Jesu ni akuire na agicoka akiriuka oguo noguo twetikitie ati riria Ngai akarehe Jesu ringi
Nĩakarehithaniria hamwe nake arĩa makuĩte metĩkĩtie Jesu. Koguo nĩ arĩa makuĩte metĩkĩtie Jesu. Ti othe. Paulo arega Ithiramu rĩtirĩ haha na hindi. Wega kũmenya ũguo. Koretigĩra. Ata ndakĩria thĩna kaina nĩ aitũ ithuothe. No, Paul is very categorical. Gũthomere na Gĩthũngũ. Arauga atĩrĩrĩ, for if we believe that Jesus died and rose again, even so them also which sleep in Jesus will God bring with him. Yes. Magoka nake. Nĩtwa Jesu no nginya rĩkorwo rĩ hau. Aya metekenda meherie. Ajiondoe kwa hii mchezo. Hii game sio yao. Uzoka kwa Jesu. Gaya kimutu maguku ringi. No ti hatire game yao. Mundu hoyaga ng'ombe. Yes. Na mundu roraga kana ku. Game ino riu ti yao. Ti yake ndari haha. Ndio ukiona. Na mundu bekaga ati no akiona. Acio othe. I game sio yao. Yes. Tondu ni waigua. Kuratuika atiriri. Amu nitwitikitie ati Jesu ni akuire na agicoka akiriuka. Uguo noguo twitikitie ati riria Ngai akarehe Jesu ringi. No anyita. Akarehe Jesu ringi. Ni akarehithaniria hamwe nake aria makuite metikitie Jesu. Anyita. Yes. Aria makuite metikitie Jesu. Kokoro guka nyua kuire etereire migunda. Na wiathi. Macio mwetikitie. I tend to think you are not going to see him in the new heaven. Magere hana na Jesu. Na rero magikuite. Nĩara makuite wetikitie ki? Jesu. Wetikitie Jesu. Haya githikiriria riu haha. Oro uyu tukumuhe riu uringaine na urutani wa mwathani ni Jesu the Lord himself. Ithue twe muoyo o ithue tugakorwo twe muoyo o ithue tugakorwo twe muoyo hindi ria mwathani agacoka ri tutikahita aria makuire. Anyita. Au na kuga atiriri ithue twe muoyo tutikahita aria makorwo membere ni aria makuire. Acio makuire. There will be the first in the line. Yes. Haya githikiririe riu haha ni hohoro riu ukoragwo. Amu mwathani ni agacoka kuma iguru agitanaga na mugambo nake muraika munene ni akanirira na karumbeta na karumbeta ka Ngai ni gakahuo. Hindi yo andu aria makuire methe-ini wa Kristo nio makamba kuriuka. Kwa andu aya ngothe ni makariuka. No aria makariuka mbere ri yara makuire methe-ini wa Kristo. Kwa guo korogariuka ukore ange mariukite ri omaya kaput. Ndukana tinde wathie kure koragia ate mwana waku ni uriku asa. Eriko kwiraga judgment ni huthu muno. Gutire TV ya korora ati ukiingira kuria kiria ma BNB gutire video ndugekererwo video. Hakuna vitu kama hizo. Tinde mukenio hau ati ni agangana ari angi utire kindu ta kiu. Ata ndio konio maundu makonanio king'ang'a-ini. Karumbeta geke atia kahuho muraika nake Kristo mwenye ndi akanira na mugambo munene. No anyita. Yes. Uyu ni Paulo akiandikira Thessalonike. Uyu ni uguurio wake. Na ni warauga atiriri hindi yo andu aria makuire methe-ini wa Kristo nio makamba kuriuka. Aria makuire methe-ini wa Kristo nio makamba gwika atia kuriuka. Koguo ni thutha ucio aya angi othe we nawe uriuke ukore kwina angi mekuriukite. Umenye we kaput we uge kamukira na inyu. Riu muthoni okoro wetereire ati ukarugama giti-ini gia cira ati kuragio ati mweri cigana ona tena prosecutor muico ria mweri cigana ona ati rehe vairo cia muthoni rehe vairo ya muthoni hau ati handu warumanire abe ogongera ukore aria angi ni mariukire omenya ati undu tanganja no ria Paulo augite na morathi mathiete mahingite mathio mahingite turathio tukuiriirie the end time.
Igwa muthenya umwe tuigue niko mugambo wa Ngai tucoke tuone muraika karumbeta gacoke kahuho akai mareke ngwire tuke uria ciuria i reke ngwire no yo no ngikua witikitie Kristo ukore ndari kuo hatire na thina aca hatire na rosi winayo hatire na rosi winayo no ungikua witikitie Kristo coke mukore ri ane doi nikola gati Pero kwero horo cia murito muthoni nwe tuguthomagira hau umuthi hau ni ndathomeire kata tene muno tutari tuoka nginya guku horo wa karumbeta ke hori twiri atu yes riu uikare umenyete oguo ati unginya handu ukire wone kwina andu angi mokerire mbere wone kwina andu mbere yaku umenye we na mundu wa mutingoe Agora kama algo de será no na musengi ucio wake oya thiro ndo taka ago itairi maria mwangu atana na tana no ikara menyete oguo tia utira ongoria ciuria nyingi hau kacia thira kacia ikurukira we ikara kanga ukijua hivyo aria metikitie wanyita na Jesu ni akarehithanirio na aria makuire metikitie ogo ithuothe tugathe ihinda rimwe riu acio ni ariri ni avita wanyita na andu megwitwa mathayo na aria angi na aria ona makuire matters those times ati acio makuire wanyita ni akarehithanirio nao riu nigetha kuma hau na aria makuite tondu thio tutikamakira magakorwo mari mbere karumbeta gaicoke gagike atia kahuho aria to magagikorwo mahurukite ri metikitie thiini wa Kristo nio makamba kumira marahuke aya angi muhoyaga ng'ombe mukinyuaga mbakiri muge baadaye muguja baadaye horo cio nginyere mwigei wa Njoroge horo cio mukinyere muthuri cio murata wakwa asante sana nigeto man Simon nina nijetagwo kata toke homoka yes and there are some changes kule kwa serikali yes they have removed Bitok wakamwambia aende agoja watalii na atafute wale watu wa kuwaibia wale wanakuja kutoka kwa meli hiyo ndio itakuwa tourism ndio ambia huduke na kou tonera wite muthenya ungi security kuhigwa na arimu mage na mutugo wa kwaranagiria na ciana mage na uhoro cio wa kuiguithania igerio cigwika atia igwikwo na aracoka arauga atiriri macukuru maingi ni maria me thukuru mahorerete aya maria manini ni motu matukite makutwara ciana muci araugire mathukuru 9,000 ri meoni mathukuru 3 no momekite atia mainukite na mamunditio mathukuru kana kugite na unarrest ariu gweciria utongoria uria wi bururi-ini na uria wi njari wahuranira kimbori ova Roja wan Moria Sudi arenda atia Sudi aigatiriri it's high time it's high time yeah na gwĩcia Sudi no nginya korwo nererite ucio Bitok 2 weeks wewe 2 weeks mambo yako tunaangalia bana eri gathe 2 weeks akiaheria twaro gwa tourism nake wale uma gwa tourism acokio gwa githomo na ritwa iritwe oral tour secure tour to John somebody mpaka something Masai nafikiri Masai ole tour ga kindu ta kiu uguo ranyita ritwa riake athoma guku mohoro-ini ri ngwĩcia ni tukumuine kahora riu nake ndi agiuke arore kana tondu kundu kou ambe amenye atiriri githomo kina thina
let me tell you. Yes. Githomo ni githomeje kina thina ri. Thini wa budget ino iguthomo ri. Githomo kana Ministry ya Education iretetie kindu bilioni 700 cia githomo thini wa mwaka wa 2026-2027. Yes. Ndi undu wa gutigire ati githomo ni giatwarithio na njira igwete ndetono yakinyira the budget committee na yacoka kuria gwi treasury treasury mareheria bilioni 100. Do you know what that means? Yes. 100 billion. 100 billion. Yes. Do you know what that means? Watu wanacheza sana. Na timilioni. Turario wa billion. 100 billion. Yes. 100 billion. Yes. Itire. Besa icio, can I tell you the truth? Besa icio nimo ciari uracoka muhuko. Tondu projections icio na maundu maria marekiritwo thiini wa budget ni maundu mabatie kuhika. Ndore hingo ngiumona kuga ati uke wandike budget ati arimu ni marire agacoda na migate. Asa. Kiria kirari hau ni maundu maria mabatarainie thiini wa githomo. Na no nginya megutwarithio na mbere na no nginya mekuhingio. Koguo ri mwarimu egutigwo ha. Mwarimu egutigwo nake akira muciari atiriri. Riu tondu uguo niguo kuraikarire ri. O naguo niguo guguthie. Bese rewe gwacitagwo cia capitation. Go talk to teachers, they will tell you. Itire cia kinya cie hamwe. Turarithia na muthenya ungi ndirakwira thina uria ukoretwo na arimu aria makoragwo mena mathukuru maria metagia indo. They procure either ne irio kana ne kiria kingi. Woigwe thina uria ukoretwo atari gukira makiraga. Tondu mundu arakenda agi safeguard kindu gitagwo ki wira wake ni gukira makiraga mena mathina. Riu turaria uhoro wa budget ya 2026-2027. Yes. Uhoro ria wiho ni ati Ministry iretetie bilioni 700. Riu marakirwo ihi icio itingioneka. Reke tweherie bilioni 100. Bilioni 100. Cio tari pesa nini? 100 billion. 100 billion is not simple money. Yes. That's a lot. Tarua memeja atiriri ndaiguite thirikari ino ni renda kuoya kindu gitagwo njohoro. Na njohoro eno renda kuoya ri irenda kumenyithania na housing levy. Na ya bilioni 150. Yes. No anyita 150 billion. Yes. Riu kirore hau no rore na kindu tureta bilioni 100 iria ciaheretwo thiini wa Ministry ya Githomo. Ndio nda tugwika. No riu ri gwiraga ni kwihoka Ngai tondu ndu wa mbere kuria iguru Sayuni utiga kona degree utiga kona mundu wa university kana mundu wa certificate kana diploma acha ithu tukikara tu mbere ya gaturume gutari githomo. Githomo ni maundu ma guku na tikuona na matathomaga ati matiria kwa Ngai na matituraga thino. Tondu ta hena mundu renda tutigathome tutikalathie kwa Ngai gwizia na memo. Because maundu mangi ni maundu kiriga. Riu ni makieheria PS Bitok. Yes. Na Bitok handling yake ya ministry no ri ndirarigana kwa igana. Asa ndirarigana kwa igana. No menye imite immigration. No nige waswapetwo nao na Kipsang na Berio Kipsang. Na mundu gwetwo Berio riria aratuire handu hau ni aragerangagia we mo chokio ujuka kwena ngosti skuru ririkana unakaa ngiri. Nimekumbuka sasa. Kuna siku yayo tuidona gutistire ciathi kurorwo kona ka hatire ona hau hatire gatia akagwire akuria githomo kiria gikuo tha ici. It's so much confused. Yes. You don't know what tomorrow holds. Hari ciana iria cie thukuru tha ici togeke atia hari chocho adirango karo konao. Aya ogwo niguo gukiri mundu ucio muthoni aretwo atia? Aretwo John Lekakeni Olotua. Lekakeni. Yes. Wathoma ritwa riu wega? Lekakeni Olotua niguo aretwo. Ndukurimenya ari turi mwitaga atia riu? Lekakeni riu ihutho na gukira Olotua. Kama ritwa macio ma no ma Gikuyu
Leka Ken yo kuiguru. Tukimuleke. Tuigiate. Haya. Asante sana. Asante sana na thikoishi kiwa keu johera. Yeah. Nauliza mtu namwambia just forgive me. Na yeye anakuuliza when will you mature up? When will you grow up? Ale tena kiari kigo kia hinyala kia batamuno. Yes. Wereta mundu ni mandete kira ndina meya johera. Ndire una ho thiko ici no ngigitikira. Thiko ici ne si unisa mehe bas. Si unisa mehe bas. Wakigwa no johere. Okigwa tondo riu ni ndireciria yati ni ukurakara kogwo konde akohiteirie ri andu matiwiri kuheranira wega aca kuheranira andu matiwiri kuheranira uria kwagiriire tondu kuheranira ni kwamba ku accept kindu gitagwo your mistakes. Yes. You accept them. Ningi no gukire mahitia mangi namo ti wega gukiuria kuoherwo he mahitia tagu gutinda ukiuria kuoherwo waguo gukira oguo oria kaina kiine tamariku tarut ke mahitia matari mahitia torarite njari mahitia muthuri riu ndwagu gutinda ukiuga woherwo ai kondo menyerete we menyerete tiona kumenyera ai kondo menyerete na ni kuhitia na ni athie ni arakarari ogwe katite omwira riu ri nie ndiragiciria ni gukirakara ate ndureciria ni kurakara kuraka kogole we kijohera we ndureciria ni kurakara ndio kurakara ureciria ugucemania nake hau nja wangitie na kwaya gara sisi wana kwaya ugarugara mugeni mahitio kiraga tu okareka giki atia kiine gitari thani kiine gitari thani tondu ri ugugika atia ni wikorire gutie mundu toi mundu wi thiini wa kihiko tete cikwathia na jua gutire kwaja na kuhoria thimu aria ngorira maita matatu kwanza ria kana uramihoria ni urakire turunje kidogo euga ni ukire utwirwo yes ora ugeka atia ora ugaikara kwe maundu menyago no atindo kiuga woherwo utagakioherwo ndukaherwo miaka yothe no ona wero no woherwo no ukaririkaniyo why waste all the effort why yes you keep quiet and you let them do what they want to do na makaga no wakinyire no ekire atia wakinyire na tondu mahitia macio ni mokaherithio na mwakinyia miaka 70 toga no cuma yaku iriko riu ri rega kora ana uthiro ngiga woherwo wi 40 no coka wakinya 65 mahitia macio ni mokaherithio na mo ri tondu aria matiriganagirwo aca riu na githe ti ukire why waste all the effort yes unakaa tu unajiangalilia riu aramwira riu kijohere lakini ya siku hizi ni kijohere we surisamehe basi kwani unashindilia kitu moja kwamba kutuika defensive yes kwamba kutuika ki defensive ukiuga goriang'ania uria katana turari nake riu tondu we ni urakenegena riu ndiroria ka ndirakire wiki na turari na andu ta 10 hau ri uria rumatirio turari na Fusenyi murie kana hurire ceke kanji murie oko tutirari nake atumia acio angi othe gutiro ranegena nowe nunga marasi ukarira wakora ni thaa igiri cia rucini kare ukarire ndwaraira wi munogu utheri wi nyumba thiini wamwira gikikara ringi uria kanji oko tutirari nake ona ndamatiga hau riu gatagati ka andu aria othe thimu yakwa ngiri mwangirathire riu gatagati ka andu aria othe turari nao we nowe uranegenia guku tugaka muci uyu ri akore no kinjohere basi
Athike johere. Ezi unisema basi. Johere basi. Neo ita ko ni kunyanya ko tikoria for forgiveness. Atari kunyarara. Atari kunyara. Akuagiro kumwira we just do what you wish. Or what you want. We fanya chenye unataka kufanya. Ni kuri tumahitia here ni there tutakoragwo tariu ati ni urigani ni kumuhurira. You know they constitute that as a sin. Yes. Yeah. Kurega ati no agire kumuhurira ni kumuritha ni kumuhurira. Na reke tuge ona mahitia mangihe kindu rabataire kugura ndunagura. Kindu rabataire gukana kio ndunoka nakio. Macio mothe makomemehia. Kurigana na andu acio na macio ni moru tugaga wiki atia woherwo. Ihitia ria kinya ria utwika ati nuramwirire by the inyo gukorwo nyumba na waingira kenda. Ndu tindaga ukiuria anything. Ukahorera. No goko kaingira mirigitini. Watwirwo. Tondu no ukariha. Once upon a time. Later in your life. Later in life. Ni ukambwitagia ndawa cia kwirio meragia cia cukari. Akeriganirithia. Agakunengera ya kauti. Alwasiro ni gauti akunengera ya cukari. Akohitha macicio maku. Ndongona kendo. Ukiwaja wa geti. That time is coming. Yeah. Ukaingira nyumba ukaigwa ni gukunukaga nyama. Ukareherwo gatheri. Ukareherwo gatheri gakarange gatari nyanya. Yes. Na kagera irio ruwi rwa karwe kara kara anyugeta gwatia. Thagana geta gwatia. Thiha. Kagera irio mai ma thiha. Magera irio gatheri iguru. Ona hori maheri no aigehirie and you know they'll even get in your car and smell that perfume. Yes. Na leo koria tiriri na gari yako ina smell strange. Kwani ulikuwa umebeba nani? Kama hai nani umebeba nani leo hakuna hata mtu ameingia kwa hii gari akaandika akalo kwita akwe moteta kwe mota akaandika akaandika hau ona ngimwira no ona ngikorwo no ona iko ni your sister ukuwite no kwa no nginya andike kuma hau reke ngwire miaka we gikinya riu there are things that ona ngitindo kira mutumia ni sorry it will be very hard for them to forgive you na message ndangikuahera akorire thimu-ini message ici koragwo nacio itumagwo ni agurukio utamenya thina wa makorwo maumite kuri ta mundu umire Mathare agwitaga baby uyu mundu umite Mathare ando amuto this thing gwita baby we mwana wake afatira go straight to the point kana andika message yake andika message kota mwira we wina mutumia mwaria na saini rangwaji ego take kioero oero no na ni haoneka ni conversation agere conversation ikiriho na ikiaritho ni ameona what is happening there how ati johera ati mairafa nasa how ni ugakira hindo wanyitwo ukaingira mirigitini ugacoka no ati ugacoka ndukarara we awika ndo gucoka ugigicoka ati awe nawe wezi ayo Doria na rume gwikwira magwira iraia uigwa murume cia kwira iraia ni ndire cia he mweri ni nyitagwo rita he mweri takoragwo ngomete ndionaga toro ni guikara ngitwirio riku ure ndagokire njikeki kiundu njike kiundu kana ngerengero koguo he maundu mangi utangi matatinda ona ngitinda ukiuga ati njohera is wastage of time a waste of time mundu akoretwo ni mundu ni mutumia wake stage ora mundu acemanagia na ex yake marugamite stage metereire matatu
we wathi wacemania na X mwakeruka ma stage mwe tondu ngikiura ningi ati tondu nona X na ndungikia gukimugeithia mutumia wake nake akegera hu akuitwo ni nduthi akimona ala accident ala manyito magaithaneti ratiko gaitharia murugamite umweterire matatu auguo tu mwathina guku macani augire meterire matatu mathie tauni mundu athie wira wake akigwana ni kubanga mekubangite hau niho magucemania megucemania hau ona ti matatu megwetereire asa ni ngari ici cia guku cia riera-ini cio megwetereire yes ndari oherwo nginya umuthi ona ungiguithia mundu atia waguo weke atia utire ndungika no riu ndungeikare uguo tondu utikire ndungigika tondu riu we uthire ngikomo ria area mwe kana haria ukwendaga kwera ngari ni wambirire atiriri akiri hau na no amukora hau ni ugugika ati ni ugukiura ugwika atia togo ikara hau ni ona ukimuria uturaga atia no ria nake neuga mukubangite mukuonanira hau amuragia kamure na muguthia kunywa cai ha ni maita mange maigana mucemanagia mucokanagira ita maigana alo ria waguo kura ngwiciria asa ndukiura ugucoka riu weheria ati undu ucio riu ni up to ha gwitikia ati ni magutikoro undu mukubangite gwitikia riu gugika ati ithe ti ugikare uguo but do you know you will survive in your old age yes but you see what will you do and she might end up asking you mwina miaka riu 70 iwakwä atä njogi atä må hikara morogama nake stage no muonanaga kandi akuire å ngä må cokeria atä ndikona ngoma ndeto ciana kå ra nde ino ngiuga hau ndå kwenda ngoma acio nä magatå mohä e cia ngai nä må kä gu aå kinyä tie hau na agakåima nginya hinya nä wega ngai koyo nä arä hinya rä u ona ndangä rä haha ona rä u tindaga gatä-inä gaka tigangå rora gå tirä må ndå aikä matingä kå rora rä u nä å kå rä a gä theri oya atä ndikå rä a gä theri kwenda maä maä å ka wä kä rä re na nä ahithire macicio ahithä te macicio na ndonaga kä ndå rä u tarä na rathiä å kä gwa kä rai amä kä te cuarä å ragera nä igä te kä rai må rä inyuä nyå peo kä rä ohere au kå ria atä na kaä kweri ngai må geria ngai å nä ndirangå ikarä te o haha na kaä kweri ndakuonaga maigana ndakuonaga maigana nä å korikana hä ndä ndamå korie må rå gamä te na må hiko ä ra thitänji ndakå rio kä nja nä gå cemania mwacemania na nä wonaga ndä må kä gu ona ndä ng'ombe nä å rethamba njäkä rä ra tå maä no kä rarie na ngå ragia tå macicio tå u twakwo ngä ndorera harä a njigire ndariganä rwo thiä maä nä ndekä ra mbabu mekuo gä thambe kamå ria nä mahiå ndakå yå hä ria maä makä kamä aka yaku tarä yakå yå hä rio maä nä twä thambe na maä gå thiä kå rä a å rathiä ä ä ra magacemete ndå rona ä ragathä ra katå maithå kidogo no hå thagä ra tå macicio